Ngatho muno ni tondu wa gwitwara na hamwe na ithu ucio uma umemerekia murihire ni Mukeu Herbal Clinic na nikio twakiamba gukorwo tukimumemerekeirie uguo na njira ikihana uguo na riu guku kwa Kameme twi live from guku DSM Place na ni tabarira ya kwibanga ikianjiriria officially na ngatho cia mwanya muno mwihoko wakwa ni ati ni ugite na kiumia kiega na ngaikena ati ni gukorwo ati session ya Kameme niyo wendete na ugakorwo hinguriire TV yaku kuo gakunyita ogeni na ngaikwira ati ukanigetha twibange na twibangaga wega muno gutigirira ati miturire itu ni rathie nyorokete kiuria o giothe kiria wina kio kigie muturire uria uratura twenda tugatigirira ati maundu mothe ni wacokerio o haha ni atarani aria tukoragwo nao ni njita muthoni wake bana ngagihoka ati kiumia giaku ni giakirikirira wega na ati watinda wega ni ndatinda wega muno na thini wa studio ndina ageni a mwanya twarikia gukigeithania nao ngikwira uria tugukorwo tugitwarithia tabarira ndina Manyari thini wa studio Manyari kuhana atia gutie na muthoni no uramuda Jojo ni no ndirama muda Jajo muthenya wa ira turari kundu gwetagwo Kiangai Kirinyaga Kirinyaga county Kiangai riu hau hangi ni wetagwo Kiangoma ni turakirikia Ngai na ni kundu kwega na turatwarita mwiritu witagwo Jedida Mudi actually tutwere mutumia tondu riu akiri ni muhiku nena twana twiri na andu acio ta cucu wa mwirira wa kindu mwaka umwe na nuthu andu makiura no ni undu wa circumstances titangihotire kugiririka na magara ikara for 25 years na Ngai gituteithia turamanyitithania muthenya wa ira for the first time niguo arathire eyui kwao gicagi cucu wao ndiraiguaga wega no riria aronire mwana ucio arokira na arambia gwitwara thaa 8 tone ndathire nginya muciru tokura na sherehe twagwire mucere cucu wao riu aranjaragiria githweri kia Mombasa tondu neikarite Mombasa no rucini ungiramonire arari mundu urari murwaru gikeno kiria kiraingiririe thiini wake mutumia ucio arambiria gwitwara na kwaria riu tukona Ngai akiri mwega riu ngeithi ni ndatumirwo ngeithi kwi Pastor Julius nawe andu acio ni maturumagirira tabarira ya kwibanga na maranjira ndimugeithie na ndina meru manyu haha ngari meru meho andu akianya Kirinyaga indo icio nicio maranengerire umuthi ningi twathii Kamite prison twina nungari na kuma na sherehe nungari ekulaunchagira CD yake cool it was a great function no nduria menyire ni ati no freedom ino twenayo ati ukoima gwaku Pastor Julius na muthoni ugoka ugekira kirio kwenda ukanywa kirio kwenda ukaria riria ukwenda ni Ngai ni undu wa gukenagira ni undu wa gukenerera ni undu ria nguga ni ati Jajo ri ni ratwara andu wega muno andu ni marakena muno ira handu ndirari saruni ri nicio iraragio hau na kuwa turakenera Ngai uria aragika Jajo-ini amen ni tutikire na our blessed couple haha amen ni ndio tigire gita reke ngwire gita yo ri na tondu andu aya ri ni andu ni ngamainira karimbo kange ni andu reke tugeithio ni Pastor Julius wow ni no gucokeria Ngai ngatho athikirio thia Kameme TV ni ndu wa opportunity no na ndio wa last time yari it was exciting and it was good it was very exciting we ni twageire na response nene muno ndo ya ndo matiki makemuga kuri radio ini mati mama akarugano kanyu it was so nice twacokeria Ngai ngatho ni ndo opportunity no na ni ndo wa gutweka mweke kwarithia families na kumahe mwihoko thank you muno Pastor Julius kuri ashuja gukire kwega ndaiguire indaitukira hau ndaigwa kwina microphones na ndakimenya andu Ngai ni marutete wira haha niguo andu no turahunjiria ku kiugo kia mwathani tukimahaririria uturo wa hau kabere no na wa umuthi niguo Pastor Jane horo vai muige let me tell you the girl in you has just came out ne Ngai karibu sana ne Ngai na nyingi kwenda Ngai na kwiyenda ni wega muno mundu kwiyenda hau muno ungia kwiyenda ri muturire-ini uyu ri eke ngure ni uguchapa hau muno no wagwenda wega ati wende Ngai na wiyende ni wenda Ngai ni kota kwenda mundu uri ungi no urienda mundu uri ungana na uria we wiyendete okay Ngai agakuhe we as an example
wahota kwenda ukahota kwenda ungi ukahota kwenda mundu uri ungi thengio muno ndamuona ni ndagikena tabarire iyo ngitugo Pastor Julius arakiuga yari mwaki na ni twerutire maundu maingi muno mwiroreri we utwaranaga na ithuĩ tabaraine ya Kwibanga Pastor J na Pastor Julius ndiria magikũngũyagĩra miaka 16 18 sorry kanua miaka 18 na tugikigĩa na anniversary njega muno no riu ri umuthi ri ni ngwenda tuthie na mbere na ukiarĩrĩria atiriri twaragia oro wa gutoria na guturania na nĩ tuthiĩte na mbere ndaragia na Pastor Jane ngaiga no nginya andu matigĩrĩre meru atĩ ihiko nĩ iraruta wĩra marriage works na twahota ona social media tuhũthĩre hashtag iretagwo #marriageworks nigetha andu mamenye atĩ kwĩna hope na mĩciĩ nĩ iratorania na tũrĩ na wĩira ũmwe haha wa Pastor Jane na Pastor Jane na wakwa witũ na Pastor Jane aragĩthekerera rĩu mwiroreri karibu sana namba itu ya 21182 niyo thia na mbere na ukinyandikira ndumiriri ugikinjira we uragitwirorera tabarĩra ya Kwibanga uhana atĩa na kaini turagĩbanga wega ugagitwira ikereka-inĩ rĩa kerĩ tuko tukiaranĩria nawe kuhitukira njira ya thimu no muthenya wa umuthi reke tutware ndereti tumirikarikie tukiurania atiriri hihi ri riria wendo warura ri tuguikara na njira ihana atĩa kana iwendo ni ukiruraga na tugukianjia na Pastor Julius haha na ni nyenda muno Pastor Julius riria turariba oro wa muciĩ wanyu bas oro wa muciĩ wanyu Pastor Jane nitho kuriba keba iyo wakwa ni ngũkũyoro Pastor Julius ri hindi ria andu maraigua ati ni maikarania na riria muturanĩtie hihi gutianaga hindi imwe ukaigua atiriri wendo ri ni ukinyire handu ukaigua ti mururu no ni wendo ni ukiyo ni ururaga warura ri andu itu megwika atia kiu ni kiuria kiega na maundu macio mathini wa kihiko ri matiagaga na njuge one hindi ria mwahikania muri andu eriri ni moima kuma backgrounds very different na ucoke utare miaka oko tuge mundu wahikania na miaka 30 ri na akiuria ungi na miaka 30 yake ri koguo ni miaka 60 yatungana yaturanirwo koguo history yo yoka hau uguo na mutumite muciĩ umwe ri no mwaka hakinya handu muiguĩte challenges ni twaingira na nikio njuga taru ni twakinyire he handu twakinyire tugicaria uteithio tondu ni tuhitanirie mutireiguana ai ara Pastor Jane ona Pastor Jane uikarite na njuga twakinyite handu ona in fact Pastor Jane ka program gake ni kugweta hau no he handu ndu akinya ukarigwa atiriri mundu ndahikirie ri no we ndendaga kweli kana no we kaya cenjirie atia tondu muroka mukahitaniria tundu mutahota kumenya tumite nako we warora ore tuiga ukaigua wori ukiuria ri okoni ndari ukiuria ngoigua atiriri ndirahe ugitio nona ni ndagweta ko we ndurahe gitio na okona ke kugweta kaundu kangi ri tugaikariria ciugo na mung'ang'ano ucio ri tondu buti mundu renda gucindwo ri ugakora ni kwa hiuha ugaikaigua hindi twakiranagira kaigua ni twanina etagwo nil by mouth mweri mugima utekwaraniria mundu agiokire nyumba iyo ri egukora turamwe attention etariona tondu ru hindo nigo twage na opportunity ya kwaria no riwe okare all focus mundu icio oria kiuria ni uramucokeria no guti hindi twaranirio no we turariria na akiuma hau uguo ri mundu akaiga na andu acio ri ni mahe attention nyingi no ndaramenya atiriri ni opportunity tukuonete ya kota kwaraniria riu no tutiraraniria turieri no ni turamwariria na hata kwariria mundu ungi direct niwe orera no riu niwe ungi ukiri orera ni orera ugo hau ugo ikia kiugo hau uguo no at the end of the day kuona ni akinyire handu twikinya kira atiriri kiko giki ona itirathie handu ni murathie kanitha muikaranĩtie uguo mutireiguana ukaima kanitha hindi kwanja pastor angiagwetire geithaniai muikaranĩtie ni tene hindi yo kiruta ta miaka mwana ni okite no it was 2 years mwana riho no nurarigwa atiriri urarigwa atiriri sometimes ukarigwo undu uyu ri uko hindi pastor ni agwetagithaniai urarora uguo riu tu hindi twathia kanitha JCC ni tuigua bishop hari akigweta atiriri uria mendanire na mutumia wake ningeria gwa atiriri wendo no ukoragwo wikuo riu ni
ugathuka riu no nitwaikinya handu gigatiriri gwita muthuri no mwako akinya handu kana mutumia ugacaria uteithio na hindi niguo twathire tugicaria uteithio wa counseling twathirio kwi Bishop Alan ni kwanja ni ndambire guthie ngimwera ni ndirona uguo waragi uhoro wa kihiko ati nikiruta marriage works ni ndirona tai gukoragwo uguo ni makana akinjira niki kijira ni wajia te tutikwaria nawe wiki tungija ugwita mutumia waku to ndikwenda uhe report ya ugwita mutumia waku tuikare the haha na hindo niguo twathie tuikara tukiiturura ngoro no da kwira ona tutiathire counseling twathire mwe tondu turia twahutirio gaka niko kena thina we kona Yona tondu tu no nyende ugituigwa tugithiathianga na mbere tondu ko ni tu tugwiteithia mundu ungi riu ni ndamurora uguo mwina Pastor Julius amwina Pastor Jane mundu uguo mugiuka uguo na kuria FM-ini ndakwira mundu ndeciragia ati no muhitanie kaundu kana ii mwana hitania na no ndeigua wega tondu ndiramenya ati ni turamenya ati muturire uyu ni ukiri na hindi mukuhitania hindi mukiendana no riri Pastor Jane tondu rinjue hindi wakiguaga Pastor Julius ahura thimu nduhere uigua thimu ya mundu kona eno no nginya nie njoe ona akorwo ndiko kana nginya no mioere bafu ina mai moko thande icio cia thandukaga hindi ya wendo guthanduka tondu ni njui ni ukoretwo na young couples kana andu ugukansuri ni ininagwo niki thande icio cia wendo ni ngiuga atiriri especially he mutumia ri ininagwo ni indo citiganite na mbemwe kurumwo ciugo njuru irumi ati okokera mutumia yondo njuru Number 2 violence ithiraga na ikaiganwa kana ni kwari na mwaki Number 3 Kenya bejuge cugire nicio na mbemu nicio cinyitanite muno kurumwo Kejuge na violence itondu mutumia wothe akihikonaga security mundu ria security akendega tuika niwe guoya wake ri ona akarigwo ni kiareka ku in the first place to be very honest na kurumwo Number 3 infidelity ne ko na baithatu to infidelity ko athuri mekanua mahiro kanua ni ngai ni mathia maika maru no kamakaria ta maguta ukona mutumia ucio gaiga mundu uri ni ndonire ndemuohere no kono makianirio koria wa mathabu mau mathia atia no mutumia ungikanenda wendo wake othire he muthuri orathikiriria ni ahuthire kanua gake kumwananga tondu mutumia wothe akagwo na ciugo hindiga mwananga ba aka lose the focus akarigwo igwa kihinda kinene ngai etangi muteithia akahota gucokia focus yake amenye o niwe niere ona mundu itiririo maguta ni ngai maguta ni mariganagira mundu ari muini no arumio kinyo na wini ukora mundu ari na iheo nene mundu ari na maundu manene magwika wendo muingi na ki wendo cio ka gukanoneka ever again tondu ciugo ni cirurumukaga mutumia ciugo ni cirurumukaga handu haria very sensitive na uguo ndaiga Number 2 guka kuguthwoka na kuhurwo ni muthuri kiundu kiu ni kininaga mutumia tondu onaga atiri urahuga tondire na hinya tawe no anyita eni uko na mukomage ni mudari njurige kwa gia thina guni mo njuragira matika hugni eni uri uko na nigio ne destabilize mutumia completely na hindi ya kona stability yake ngoro yake akone yathamire so completely no kona unaona tukiria na atumia ukaigua kiwa nie ngoro ne yathamire uni nyendete kina na kina kona focus yake ne asejia agona mundu kumoririe gakahinda takau nie kurira mwena ucio pap ngai atangi korwo hori ekurira mwena ungi pap na thie na maguru na thie ukaigua mutumia no irio indo ciake agithie ta gote uria watuka ni ahikire na agacagirio rio kuko akwa muthuri we twamwita Rachel etagwo someone Lukaigua kesi ta cia Rachel ri ciikikaga tondu maundu mau meri ena uguo ndaika namba ya 3 na ya 4 ni kwaga kwihokeka ya kwa kwihokeka na ya 4 kwa go provide na thiko cia ndo matitindanagia ati kwa kundigira mbeca cia irio ati bia cia sauni atumia maimire kou atumia ne makinyukirie kiona gitire haga thina munene no thina koguo ni ngiuga atiri maundu macio ni maundu
muthuri ugathikiriria urorire ndo gwake wathire kuri ne thuthurie mwana ucio Banjari weciragia gatagate ka maundu maria mangi tugwithie tukigweta tondu rungu macio ni mana twaheo ni Pastor Jane Pastor Julius nake ni agweta haha weciragia niki wendo uyu wa cama ukaga ukahororekera rimwe andu marari kuri iguru makinya nyumba ukona atire wira undu uria ngituma wendo korwo ringi ni wago wathi tondu ringi he andu tariu nona andu matheini me courtship yes mundu akoragwo akiruta his or her true colors ni kuri andu makoragwo mahithiire kuhithanira kuna ringi mundu ni etwire ati ona ndaguthukaga ati ona ni gentleman na ni gwitua niguo mundu aigire ki box aigire box na ndanona andu aingi nginya ukona mundu ni ara spend oko ringi akamutwara uti kundu ona kanyamu akagura no ena mubango wa kuingiria mundu uyu ki mundu uyu box cio ni mundurume onake na twaingira mwana wa ari ithe witu na ni makoragwo o nao akoro mundu ni ekirite ga face kangi gatari karia kagake biu ko mundu ucio riu na ni mundu mwaria uru muno no makinya he mundu tondu no mahinda manini na ringi megucamania mathamere kana mathiete muno mathamere ni akuhota gwi control no hindi ria riu magacoka maikaranie gwetua kuria ni guthiraga ukona mundu riu mundu agatuika riu niwe na ndarauta na ndarehitha riu ukona riu mundu me akarigwo ekayo uno uria twai nake kanua gaka no karia twai nako the same case muiretu akarigwo mundu no uria wangucagiria giti mundu uyu no uria watindaga kehurira thutha wa ithaa rimwe kunjuria kana ni ndeire kana ni nyumire wira riu mundu undu ni ngiuga ni atiriri ona mundu na akigeragia kuingiria mundu box ri ndugeke maundu ningi extraordinary maundu utakahota gu sustain ukawe uria we he maundu mundu tau he mundu ngidirikanaga wathiite agacaria ngari ya kahaya agathie kareha ngari ya kahaya na aka make sure noyo iria riukaga nayo riu agokaga piki muiretu akamutwara mucii ningi agacoka riu ningi akamupiki ningi ringi agithie wira akamutwara nona mundu ucio riu niiga kirathi kiria mundu ucio aiga mundu nakio maikarania ri mundu uyu ngari ni akahota gu sustain o mumenya ciringi ngiri ithatu ndangihota no riu kindu kiria wekire ri kabonjokire o uguo na maguru i mundu uyu akuwende na maguru oro uguo i witikia ngai umwire ati ni ndikona ngari na kindu kiana ruruma gwi ona gwitu gutie gwako ngari kindu kiana ruruma gwitu no thitofu iria ya Amerika kana nie ngiruruma ndandite githeri kia boso njua izo nicio ciana ruruma no ngai ni ari ndeithia ni kure ruruma ngari na mundu ucio ngimuka uguo ni akuingia ona ngai ni akumuhutia aingire box no riu kugereria gwitwara kundu tagakinya you will not be able to sustain kana ningi wega mukiru utangihota either African men bate kuguceria mundu gite na ringi uwe biu wendo ngihota gwika uguo ikara uria wikaraga no droiga maundu extraordinary ati riu nginya kumwikira nginya kiratu you see na ni wega muno akoro ni ukuhota gu sustain no ngugaga atiriri ukawe uri ngai ni endete a sincere heart riu no uthio kilanaga ona kaba mwambiriria haria thi wambiria gwibundithia to maundu twega akora ndu amugucagiria gite ni ugucagia ndu muharukagia kira ni muharukagia handu hau no hokega muno handu ha mwambiriria kura iguru mucoka muke mugwite koguo na maundu ma matuma ringi wendo urure ni wetuite uria wi mwega riu ningi twaingira ri wacenjio rimwe ni warura pastor ni utuongerera maundu mamwe maria matumaga wendo uigue riu ni warura ni wathira no riu no ukugweta pastor Jane igiri uhoro wa provision riu mtetezi wa thuri provision na coka iga kindu gitagwo infidelity kana violence athuri ndu no gubatara ukimariria horo wa provision ati mutumia mwakihikania ni abatirie gukorwo ni uramu providera ukimageria muthuri uramenya ati ni mwakihikania ni mai no ndukirira namna niguo njuga atiri tariu for example of course provision ni kindu kia bata muno na o muthuri wothe no mwake erutire na heke turahurirwo thimu mundu akaigua kiuga atiriri mutumia yake ni amumire gitio tondu ni ari mbeca nyingi kumukira ngauga atiriri muthuri wothe urathikiriria ri we ruta ithenya riaku na rimwe oguo tukwiritwo ni wega kumenyaga wiu
ukamenya we muthuri no ukamenya ability yaku iria iho agikorwo ability yaku ni kanyama nuthu kanyama kau nuthu ri make sure ke hau ona ungionio ungiaga gitio kana mutumia akwagire gitio ni undu akanyama nuthu kau arakuhere tiga we menya atiriri mbere ya Ngai ri ni urutite wira waku we niwe ukorwo kuite murigo mbere ya Ngai tondu we niwe ungikorwo kihitia kia gukumira gitio no ukaigua maita maingi wahota kuona athuri rimwe ri ni tuthimaga muno wota kuona rimwe ni arenda u control tondu muthuri akora mutaratara muthuri akoragwo mundu tuge na githungu makao me logical okorwo ndi ciringi 5 ri ukona ebangirwo piu atumia on the other hand ri no ndakorwo na kaundu kau gagutinda gitarahuthire ki koguo kuga ni mbeca ni thirire kana ni huthirire ona no kiria ngurire ni kiri uguo athuri rimwe hau ni hakorwo na challenge ukona rimwe muthuri wahota kurumira nayo ni hakorwo challenge rimwe tondu ni ndenda kumenya everything cingire yothe ihuthikirie atia ni ndigire ukorwo ni 1000 ino nguo ri huthire mbeca cigana right a breakdown nake pastor Jendi mwakaigwa ni anongire ni ndu atuja mutu turarumirwo nginya gibiriti ni utarire nginya tu tuothe ngakiuga atiri wita muthuri ri he tundu tumwe ukwamba gutiga ni wega gukorwo na accountability no ndukarumire muno undu ungi njugaga ri kindu kirehaga ukona especially mwini wa athuri ugakorwo ni challenge ri hindi ria warehe provision iyo ukaumwo gitio tondu tariu ndanaria na athuri ukaigua tariu he muthuri twaragia nake kahinda kangi akanjira atiriri we mutumia murorire muthenya umwe akibwira atiriri we kiria wikaga nyumba eno ri no kurehe ciana no mwana urehete guku uti kindu urehete kingi na muthuri urerwo ni muthuri urerwo ni mutumia anjirire muthuri ucio njiraga ambire agiciria ni muhonoku njire akiamba gwiciria agiciria eyurage gicoka akiona aca kana gaka ri ndigwa tigo woni muthuri turaria nake agicoka akiugaga nake agicoka akiuga nguthie mba nyambirie nyambe nywe njohi oro unywe mutwe na ngire njohi agicoka akimagine atiriri andu ari othe ala korwo kanithi mamuonaga urikaga undu ucio okigwe ni wake wa gatatu ri niguo ikaririo gwa kiuga atiriri atwire IGO rimwe ngoro yakwa ya switchire off otoguo pastor Jeni agweta undu uria utugitwa mutumia ngoro switch off no gutie kindu gisucha muthuri off completely ta kuigua kiria ureka nikio ni matharau kanyamu kari urarehe mucii nikio wota kuona muthuri ni eguka mucii no we ona ndari na shughuli na oguo kugaga ri on the other side ukaigua uguo ku pastor Jeni agweta te wahota kuona muthuri agithie kwi mutumia agithie kwi muthuri ungi uramwendire cigo njega ri nake muthuri angiona mundu rahe gitio kanyamu karia kanini ararehe ri hau agiko hatai na Ngai muthuri ucio ne kugwira bwena ucio undu ungi uninaga wendo thiini wa muthuri niguo ndingwira kugweta ni ciugo cia kwa gitio hindi ria urari tondu muthuri nerete kuheo gitio thiini wa mucii wake na njuge ciugo icio angia kuheo gitio ri muthuri ucio ni ari magwo tondu haria tuona atari wona ukigua rimwe violence thiini wa mucii ri na ti njega no muthuri rimwe ciugo icio nire makuma no hindi mutumia amuruma toguo mutumia hota kuruma muthuri nake muthuri ucio igua atari ngudi ahuru na nikio rimwe kuona bara ingira thiini wa mucii tondu we mutumia ni igire kiugo gia tura muthuri akaremo gucokia akona kiria kingiuma na ruwa ri no ngudi no guti gukubatia gukorwo no ndiko tukiga atiri ni wega muno tumenyerere ciugo citu either we muthuri kana we mutumia menyera ciugo ukuwe ciugo mukiaraniria mukaheana gitio na nindakuo ritu na ciugo waiga ati koguo athuri ni maraima micii magathie na nja ni tondu wa ciugo iria atumia marahuthira micii no he reality gwendete kuga karugano kau atwira pastor ka mutumia ucio werire muthuri wake guku we no ciana urehete ndakuria atiriri pastor Jendi no gutucokeria haha gukorwo hi mutumia ucio nima uguo niguo hi muthuri ucio ekite gukorwo pio is true amwirire ma nima amwira no riu amwirira ma iria haria atabatie na amwira ma amurutania amwauragu na gwiciria ndeciragia ne kuheo ma no reke inde mwire ona kio giki gitio ni gikwendo na kio kurimirwo tondu riri niguo gutire mundu utendete kuheo gitio ona atumia ni mendete muno kuheo gitio kwanja makiria
ona athuri no mendete ko tuge gitio ni iko gutiri mundu tendete gitio geke ni ko proportion no ni wega muthuri ukono aheane horo ige atiriri niki athogete agigakinya ha kwirwo uguo tondu mutumia no mondangiukira ige uguo hatari gitumi no ni amenya muthuri akiheana horo ni ekuheana na tha ciake kinya koneka e mutumia ucio ari na ndaimono na hiyo na okay fine reke njuke mutumia ni ahetirie muno ni kumwira uguo tondu mutumia mugia kana kanua gake ti gutharuria tondu cio ni akimutharuria muno no mutumia ucio gwiciria he haria akinyitwo ni mundu uyu maundu ni meri agukoi mundu wiga no athirire agitikwa guikara nyumba na namenya na ego ngithigari eke ngwire ni nju kwa thuri ingi mate na wira na Ngai ni ekumonekanira no ningi mundu agaikorwo gwekite kaundu ageragia mago akageragia kaundu kana ona ugakiumira ugakiigwe kana uma gwetha kawira aikone mundu akivarwari agakiumira gathia akarima kungituika agokira agakoma rucini akarehero gia kuria gia kunyua mai magwethamba ni marihe rent ni ndihe mwako gathi mwako ngi ugathie ciugo ciugo ciemire kuma kwe meciria ma mutumia maria marikiru to hiyo mutumia ndamenyire akiuga aigire hitho ya meciria make ni oruye itururi yes that no kugira kaundu kake kagwetwo hari gathuthi tukumite o hau kegi riri expenditure ya atumia micii expenditure ya atumia micii pastor aiga athuri mendaga gutigirira me mabangira bia ciao wega nao atumia na ithui twendaga kugura riu kindu tutikwenda gutinda tukiurio wagura kiniki wagura accountability ya muci athuri riu mwena ungi athuri makaiga atiriri bia ni irahuthirwo na njira iria itagiriire riu hiu kiariria atumia na mwena ucio no ti othe reke tuge ona kuri athuri amwe huthiri muno atumia bakome mu vago muno koguo reke tuge no miena o yeri kuringana tondu uyu kanaga na expenditure na bemo expenditure kana uria ureretwo yes upbringing yes ongikorwo ni wonire maituguo agikara thi gutara mbeca tondu ni mugathomana ni arenda mena thoguo ni marenda bia ikinye cia school fees ikinye ki na ukaigwo makio ni marahonokia tuvia mundu akuraga oi kuhonokia tuvia kana ni muthuri kana ni mutumia no njuge atumia uria twikite twi mathabu maingi matatarikaga tondu mwe to tindo kimanika hau metha-ini uge runjuiri no ri ndagurire bia cigana ona mundu ne kurigo we serious no anyitwo ndiraiga muthuri angiathuti inya ithano ithathatu ni muiganiru uwe we na ngui ithathatu ri ona kimia ni tondu ni ciuikaine Ndetiguo riu ugetindo murete ne thige ndari ha nguo engiri na nikio njigaga mutumia wothe atiriri rima na moko maku wirutire wira ona ni kaba ciringi ithano gamenya ni urethukumira ciaku no hakiri athuri magiragia atumia kuruta wira ndie kana Ngai amakure acio mekwenda deliverance athuri acio reko ni muranjigua tondu aingi ni wiru na insecurity mwana mutumia athi kuruta wira ri kungithia atia ni ekwendwo gwathire gwaikukire no ni ndagina normal situation ngaiga atiriri atumia ingiri na ithu no tukuvatara tutare mathabu wega thina wa atumia ni kuiganania na aria angi ukaigua gaiga engania ni agurire kiratu na kiagathi kugura wakwa mbeca ciuma cia fees ni ithandura thanduri gwa nini muthuri agete gwate na balance aroria balance yake akwa ofisi ni atigarie magana kenda na wewe ni ari no muciru ningi no arehe gwithina gitaima necessary nikio kuga atiriri mutumia haria urenda maundu makirite maria wena muri gutira wira na wathuri ri matige gutara kinya thogora kwa thuri mwe mamenya kinya gitunguru gikigwa thoko na ndegitwara thoko eyo ni mamenya ni mo gitunguru nikiraguire nyanya ru ni nyingi yani kwa thuri makoragwo mena details cio cia thoko kinya mutua ngimoreima atia ehe mukaje kubagini hau wamwe ni ukamure nyanya cigakiguire kariwa gamenyeire na kwagira kwakiuragia nyanya kana ageraga thoko na ni kuri ru type ya gatatu ni o was yes acio megukura njira kiria gutari okay nakio either kena kio kana ne muiritu wa wira bia arehoka muiritu wa wira gukira mutumia wake cio ni kesi ndana igua haya ne koira muiritu ni kwenda kumenya thie shopping kana mwenyewe etware no ndenda kona mutumia nake mutumia ona oguo akora mawandu ige kana nyumba eno wendo no ndigiruaga ora kinya mucere ugacama uru
intentionally iguona akiurio gacama mai tondu neigua hena magakara maingi muno na mang'uri. Yes, banya ri no ndu yo kwenda kuga horo wa muhuthirire wa atumia wa mbeca twicukirwo muno ndeto yo ndiramenya athuri marakiona ki itanamba guka hau ri negwenda guteithia muthuri ucio wendaga kwiyuraga ucio werirwo ma ikihana ni ya kiria nduraingĩra kumwĩra nĩ atĩ muoyo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno no heanagwo nĩ Ngai na ti atĩ gũkorwo atĩ thaa ici tondũ rĩ rũciũ ndũgakorwo aca na agĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩkerwo ũndũ wothe rĩu he karũmbo ndaiguaga kĩrwo atĩ wanjĩta ngui nguagwo nĩ Land Rover atĩ wanjĩta ngoma ngonomagĩra bono maũndũ marĩa werwo rĩ matake positively ithe ndĩrerirwo atĩ we no gũciarwo ciaraga angĩambire ambe eyo nĩ mũndũ wa bata mũno tondũ nĩ arehete mbeũ gũkũ thĩ koguo ĩyo nĩ point tondũ hena athuri out there matarĩ na hinya ũcio matangĩhota koguo angĩambire kuona atĩ we kwanja nĩ amba aheo point bonga point nyingĩ mũno kũrehe mwana ti ũhoro wa itherũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũndũ ũcio ahetwo nĩ Ngai ũndũ wa kerĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mũndũrũme akĩrwo ciugo icio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nake ambe ecũranie atĩrĩrĩ nĩ hahĩtĩtie githĩ tiguo mũndũrũme agĩtwo mũndũrũme no kĩheo gĩtĩo kũringana rĩu na research ĩrĩa njĩkĩte na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ũngĩkorwo ũgĩka kaũndũ gwaku mũciĩ nĩ ũheagwo atumia reke twambe twarie ũhoro wa ma mũtumia onokorwo ena nĩ araruta wĩra kũmũgũrĩra ona gabeti onokorwo nĩ gĩa ciringi 500 nena kĩa 5,000 ũndũ ũcio nĩ agũkua na ũritũ mũno nĩ onaga atiguo Pastor James mũtumia ũcio nĩ onaga atĩ mũthuri wake nĩ aramũtĩkĩra kĩa na ti atĩ nĩ gũkorwo materialistic no kaũndũ kau nĩ gatũmaga mũtumia aigue ena mũndũ na akaigua she is valued ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mũndũrũme wothe nĩ okire arute wĩra na hena ũndũ ndĩrona rĩu mũru mũno harĩa tũgerete na nĩtũkwenda twarĩrie young men tondũ he kaũndũ mokĩte makagera gacira keho gakwaga kũruta wĩra mambĩrĩrie gũcaragia atumia arĩa mena mbeca it is very wrong well ũcio na kaũndũ kau ambĩrĩria gũtuĩka Ben 10 college rĩrĩa agatuĩka mũndũ mũgima amenyerire atĩ rĩu we mũndũrũme nĩ kũrĩhĩrwo arĩhagĩrwo bill me mũkawa nĩ kũgũrĩrwo agũragĩrwo indo akinya mũciĩ agambĩrĩria gwĩciria ũyũ no atĩ rĩu no ta mũtumia ũrĩa of which it is not mũtumia ũcio ekaga ũguo nĩ tondũ arĩ na nia nĩ kũrugĩra arugagĩra wĩra wanyita nĩ gwakĩrĩria akagĩrĩria nguo nĩguo gũkũ gũikare kwĩna thandĩ tondũ he rĩu in fact reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũrĩa ndume ĩtiritagwo na ũrĩa ng'ombe ĩrakamwo ĩtiritagwo ũngĩthiĩ ũrore 6 ithaa rĩa 6 arĩa makamaga 6 ũthiĩ kiugo kĩu wone ũrĩa ng'ombe ĩno yakamwo yatiritwo na ndume nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno ĩno nĩkĩ gĩatũma ĩreherwo nginya mĩkengeria nginya mĩrĩo ya mwaro na ndume ũtirĩ mũndũ wĩna wĩra wayo wa gĩko nĩwe nĩkĩ kĩndĩ nĩ mendete atĩ ng'ombe ĩno mũno no nĩ tondũ nĩguo ĩrekererie iria thikũ ici nginya nĩ irekĩrĩrwo rwĩmbo ng'ombe ndikanĩguo irekĩrĩrwo karwĩmbo soft music na research ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo kũrĩa Holland nĩ atĩ music increases milk production atĩ rwĩmbo nĩ rũtũmaga na to rwĩmbo kwĩ ng'ombe ona kwĩ arũme nĩkĩo wonaga mba gwĩkĩrĩtwo rwĩmbo gũtirĩ mba ĩkoragwo ĩtarĩ na rwĩmbo nĩ ũrĩ weciũria nĩkĩ rĩu na njĩra nguhĩ rĩ mwanake wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩrĩ kĩrĩa kĩratũma tiritwo ũũ rĩ nĩguo akorwo igũrũ tondũ mũndũ ũyũ he kĩrĩa arenda gwĩka atĩa gũkama ici ticio mũthenya wa mũthenya tũheria ĩrĩ no kugaga atĩrĩrĩ mwanake ũcio athiĩ ũguo tondũ thaa icio nĩguo kũhana that is now the trend rĩrĩa akahikania mwanake ũcio agetagĩrĩra nginya thitima nĩ kũrĩhĩrwo araheo no who will pay mũtumia no akarĩha thitima mwanake ũcio aikarĩte ũguo reke ngwĩre nĩ erĩrwo kiugo kĩu na kĩũria kĩrĩa rĩcoka akĩorio kĩũria kĩũru mũno wĩ mũndũrũme wa thaa cigana he rĩrĩ
wewe mũndũrũme namba cigana ũngĩkorio ume mũndũrũme namba cigana umenye ũrorio atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre rĩ wewe namba cigana nwanyita no ũngĩkorio wĩ mũndũrũme mathaa cigana rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ you have provided maũndũ maya mangĩ no kũrĩa bedroom rĩ rĩu nĩkĩo worio wĩ wathaci tondũ thaa iria ciakinya rĩu we ndũkoragwo no tũkugaga haha wĩ namba cigana ũkĩũrio ũguo nĩ tondũ he maũndũ maigana ũna ũtarakĩhingia koguo arũme ningĩ ma challenge tũkĩre tũrute wĩra na to wĩra wa wabici na arũme arĩa matarĩ wĩra mũndũ akambĩrĩria kuga atĩ gũtirĩ wĩra atĩ atereire wĩra nĩ twerirwo nĩ Pastor Julius nĩkĩ wambĩrĩirie kwendia twambĩrĩirie kwendia tai na omena na maũndũ marĩa mangĩ githĩ mũtiahotaga kũigĩrĩra irio metha-inĩ niĩ ndonire mbica ciao ngĩona tarĩ andũ erĩ ngũrani na arĩa nyonaga cia gĩkomba Gũtigĩra tũtarutĩte kinya akĩrĩ guo hagĩrĩire andũ nĩ metungumania na waiga ũndũ wa mwanya mũno Manyarĩ waiga tũmwana nĩ tũremenyeria kũheagwo mbeca tene no Pastor Julius tondũ ndĩrenda warĩria aciari this is off a bit tũgĩcoka harĩa horo wa maũndũ marehaga ũrũrũ wendo-inĩ rĩ aciari ũkona mwana nginya form 3 nginya form 4 ekwĩ nyina nginya arĩkia secondary nginya college no nyina arĩkia ima hau rĩ harĩa mamu warathiĩ kuga kana aciari maraiga rĩu nĩ ũgũcaria wĩra rĩ mwanake ũcio tondũ ndoĩ gwĩcarĩria nĩ ngũririkana ithuĩ tũrĩ anini ona nĩ twathũkũmaga mbia cia gwĩthomithia generation ĩrĩa twĩnayo ciana itirarutwo responsibility tene koguo no nyende warie hau pastor nguga ũndũ ũmwe rĩ no menya mũciĩ rĩ family yothe ĩkoragwo ya preparation ya kũharĩria mũndũ ũcio akahota kwĩrũgamĩrĩra na ũngĩrora na tanya mũtamĩrũthi he handũ ikinyaga ũkona ciana ciao nĩ anjĩria gũciĩka training okorwo nĩ ya gũthiĩ kũhĩta nyamũ ĩngĩ ukona na nä rekwo training na rimwe ikarekererio kanyamå kau okorwo nä gathia kanyitwo gatakuĩte rĩ ukona kamũrũthi karĩa kana rĩ nĩ karathomithio kanyite ngingo ukona nyina nĩ amba kwehera hau ũguo yona ũrĩa gegwĩka na kana kau okorwo nĩ kamũrũthi gathiaga kĩrutaga nginya ukona rĩu nĩ twanyitana twĩ gakurubu ukona nyina nĩ yatũrekereria rĩmwe nĩ tũkũremwo ukona nĩ twaremwo nĩ kũnyita gathia karĩa na akora no ĩkoragwo ĩ lesson nene mũno no unfortunately twoka kũrĩ ithuĩ especially aciari aya tugeta especially.com aya okode jino ya kuma 40 na rimwe ejio ya 50 hau uguo ukona aciari acio tondu no korwo aciari aria mbere mari very strict na magire maundu marituri ukona riu akinya haha ri mwana araheo kirenda ukorwo ni thimwetia akaneo ya goro ukorwo ni guo mwana ucio ekuneo mbeca iria nyingi pio tariu umuthi ni kwaragia na he mũirĩtu mũndũ tukagia nake kanjia atiriri mwanake ũmwe ri ni ena thina na ni ekuga ndĩmũteithie tondu mwanake ũyũ ri ni athiaga kunyua no nyina agacoka kahora kuria athiaga kunyua kanjia kunegenia andũ acio nike mwenagire mwanake ũyũ no warora history ri mwanake ũyũ ni agwo o ngiri o muthenya ngiri ĩmwe mwanake ũcio tanjira atiriri ngiri ĩmwe ri mbeca icio ona ngĩhũthĩra mbeca nyingĩ no ahũthie 200 icio ingĩ no icia gũtigara okorwo nĩ mata 8 no ikumwĩra thiĩ ũkanyue koguo hĩndĩ ya wĩta mũciari wanengere mwana mbeca atĩ ona athiĩ andĩkwo wĩra handũ ũmwe ya 5,000 andĩkwo wĩra handũ akaiga ona mamia nĩ ya gũkĩra ici baba nĩ ya gũkĩra mbeca ici mwana ũcio ndangĩhota kũruta wĩra na nĩ nyonetio ũguo na kũrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ ũkona nĩ wathiĩ kwandĩka mwanake kana mũirĩtu akarora mbeca iria ũramũhe ũguo ũkaigua aca I can't take wacho ukona aikarĩte na kũu nja ndarĩ na wĩra ona kabaikare atarĩ na wĩra gũkĩra agĩe na experience ya kũmũteithia kona wĩra handũ hangĩ kwa mũciari ũrahe mwana everything nĩ ũramũhĩtĩria okorwo mwana akinya high school ona tuge ona kuma class 8 kana class 6 tondu igwa aciari angĩ maiga atĩ mwana rĩu nĩ gũthoma arathoma ona tikwenda ahũrwo ka interruption tondu nĩ gũthoma arathoma hĩndĩ ĩrĩa yakorwo akĩruta wĩra na nĩ ahetwo wĩra mũnene rĩ nĩ aka interruption cia family koguo no mwaka tũkahota kũthomithia mwana atĩrĩrĩ atĩ no ũhote kũruta maũndũ merĩ kana matatũ okorwo nĩ nguo ciake nĩ ahũrĩre ũkona makĩmũndũkia form 2 kĩgima kĩhũragĩrwo iratũ rangi nguo no kũhũrĩrwo ahũragĩrwo aigĩrwo macini hau nja ona ndangĩhũrĩra na macini ĩyo nĩ mũirĩtu wa wĩra ũrahũra bathi no kũhũrĩrwo arahũrĩrwo
oroka kuyathia thambio nginya kaigagirwo mai bafu riu hindi o ciana icio makengwire you have prepared them for failure. Yes, true. Mwana ucio guti hindi aga succeed na riu ugacoka ningi ugatika another step ukamutwara cukuru ya boarding kuria maundu mothe nio mekagirwo ni nyue. Riu Pastor Jane njui ni ukorwo na mishamanio ya singles, atumia singles na ciana iria thiko ici muno mutumia ni arirwo na ciana ciake na maita maingĩ ukona mutumia ucio ndarenda mwana wake athinike nginya ona ha no riu ri o toguo turaiga ri ti guteithia mwana in the future ni kwaga kumuhe stamina cia kiria no nyende waririe single parents. No Kenya bejoke na thutha nini njuge ona muno ti singles ona tuika no ngugweta hau reke njuge no mundu wothe to ni ukuigwa kinya ciana cia mutumia na muthuri mahikanetie no thina umagira haha no wega kumenya muri ukagira riri rimwe ukona atiri ona tarisi ni family ciana ici no warega na thina ni makinya miaka 50 ni tuge miaka 10 mwana hindi iria kinya miaka 10 ri na githungu kindu gitagwo over compensation ukana ta kumurihiria mathina maria agereire na tuindo turia anaga ugathiru kinya no kaigana gigoni riri muhaka ukinyaga ha boundary ha totaguo uguo twamwiraga tukira ciana citu especially gwikinda kio gwako gwi igwe kuhinju muno imihuko igaiko gwi naini katugyo kwa naini na riu ri ni ndirikana taru ni ndeitire kamucemanio kimani ari hakiria school fees gakihe kimwana pocket money gikinya ndungiuria atiri pocket money no akane nyingi na drama mbeca ici niki giona mbeca ici citiagirire ni ku overcompensate haria twanaga na niho tugucokereria tuoka pastor ni point valid muno rero twambe tuikiria o hanini na koguo mwiroreri witu tukwamba guikiria o hanini ni turacokereria nigetha tuthie na mbere na ndereti tudugaithie kuraihu na no nyandikire ndumiri namba-ini ya 21182 ukinjire kuri uri na unjire wonu waku wigie tabarira itu.